Nĩ mĩrũrũngano thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Magana ma aikari a kaunti ĩno makinyĩrĩria mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji akinyũkĩrie makinya ma kĩwatho Josephine Kabura ũrĩa wĩrĩga gũkuruhanio na ungumania thĩinĩ wa rũhonge rwa NYS. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa maendeleo ya wanawake Anne Gĩcia. Mũingĩ ũyũ ugĩte Kabura agĩrĩirwo nĩ gũkinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho kumana na kũhaka ndoro rĩtwa rĩa Waigũrũ na oho kũmũigĩrĩra kĩgenyo. Kabura ĩ waigĩrĩire wa igũrũ witũ kĩgenyo nĩkĩ? Waigĩrĩire wa igũrũ witũ kĩgenyo nĩkĩ? Tũrauga atĩrĩrĩ, tũrenda ũma na twaga kũbe ũma tũrabeana 14 days magakumbũrania andũ acio tũgwĩka maandamano mage gwĩtĩkia. Makuĩte mathĩgĩ gũkũ makĩinaga nyĩmbo cia kũmenereria Gabura. Atumia aya maugĩte no mũhaka EACC ĩrekererie ũma wa nũ wahũthagĩra Gabura gũthũkĩria Waigũrũ rĩtwa na oho nũ wagunĩkire na mamirioni ma mbeca iria ciaungumirio rũhonge-inĩ rũu. Igũrũ macio mothe nũ watũmĩte Kabura? Nũ watũmĩte Kabura athiĩ akaungũrũria Waigũrũ na maũndũ-inĩ macio? Halafu nĩ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, Kabura agĩũka kuga maũndũ macio mothe nũ aprotectaga, nũ ũcio agitagĩra? Na igũrũ rĩa macio mothe nĩ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo Waigũrũ ndebirie andũ acio ĩ mekũ githĩ ti manyito manyito kana matikanyitwo? Ĩ ni manyito. Waigũrũ nĩ erĩga kwandĩkĩra kamĩtĩ ya EACC akĩenda ũthuthuria mbara nginya ũtabanio na rĩtwa rĩake rĩkorwo rĩkĩeheranio na ungumania ũyũ. Mĩrũrũngano ĩno yũkĩte thikũ nini tu thutha wa kamĩtĩ ya EACC gwathana Gabura akinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho kuna nĩ ahenanirie onoete mĩhĩtwa ya kwaga gwĩka ũguo. Twataka ushuhuda kamili, ukweli ukidhihiri, uongo hujitenga. Kavura tumejua ni muongo, awekwe kizimbani na aseme pesa kwa magunia alipeleka wapi. Koguo thĩ yothe na yothe imenye na Kenya yothe imenye atĩ Waigũrũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe akurubanĩtio nao